Thank you muno makiria sheshini ni ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Twagioka niguo tukotu gukurehera mohoro maria twatira tugikumathira kuma mathaa ma rucine nginya riri itha nario riarikia gukorwo rikigera. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie methainĩ itu ya mohoro. Mĩhang'o ya ũthii gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ gũtharara. Igoti inene rĩa Kitale kũruta watho John Lunyangapuo ndagakorwo agĩikio ngono. Oho nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maingĩ megiĩ mathako tũkĩreherwo nĩ njamba itũ ya mathako Kenya Maina. Koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Rĩako nĩ Wanjirũ wa Gatanake mũtauritũ na njĩra ciĩko nĩ Susan Kibe. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo. Thengio muno makiria riri ni ikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na ukumenyithia mohoro maria tukuhariririe. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi gwikirira watho wa ngari ciothe cia ukui wa muingi kurigirio kuingira gatagati ka mucii munene wa Nairobi, athii ruciini rwa umuthi macungirwo guthii maguru nginagia thitinji-ini ya kuria meguthiaga. Wanjirũ wa Mwaura ni akorirwo agikinyia taoni-ini kuria mucii munene wa Nairobi na tuthaganiria riboti ino na njira ndaya makiria. Umuthi kurokire guturura kuri atwarithia a ngari athii undu umwe na uri biacara thutha wa ngari cia ukui kwambiriria kuhuthira thitinji njeru kuringana na mwerekera wa thirikari ya kaunti ya Nairobi na uria uratha ngari cia ukui kwaga kuingira Nairobi thiinie. Thitinji-ini ya Fig Tree Gala mugiginyano wa andu na ngari uma munene wate muingi ugubataraga gucuka ngari itari irakinya thitinji niguo guthara mathaa. Undu uyu ni uhinyiriirie athii aria marakaya ni kuhurithania mbogora thabari ndaya ona thengi wao kuriha thogora oro uria mararihaga kuingirio Nairobi thiinie undu uria utumite maikie makaya. Vile tunavyokuja magari tunakuja bado tunapata kuna jamu. Hiyo jamu bado tunashukia mbali hata kuliko sasa hapa Ngara. Sasa jamu ndio imeshika zaidi kuliko hizo siku zingine zo. Jotokora kuna nduthi ngaigo haa naigana ndacokio uko ndathirokio naigana rĩngĩ. Na kiondo ndari hasigi sigi tano yetire kirakinya. Amacokio thitinji uria mahana. Ona wacio no manyiherio ngari cio cia maragura ngari nyingi cia gutwara ku tauni. Matinyiherio ngari fashion icio iraiyura guku. Tuna ruo ruingi muno. Raia ya bururi uyu. Muraia wa kawaida ndai na thayo na hanini. Tau tara ndari cia ri andu matiraniara. Eria. Nao atwarithia a ngari undu umwe na arugamiriri a SACCO ni mahoete thirikari ya kaunti ya Nairobi kwarira mutaratara uyu ringi mbere ya guthingatithia watho uyu kuona ati matimenyithitio wega kuria mabatie gukorwo magikuira na uguo gukagia na ngucanirio ya handu ha ukui. Korwo twamba gwitikirio gucoka kuria icoke kanjo ikare thi ithondeke haria ngari cibatie guthii macoke tutangathire andu nigetha andu mamenye stage ya guthii na Ivasha yaigwo handu hana no rugu guku turi andu matiramenya kuza nyama kima mari tuna wateja wote wanajua mari wa customer wetu wanakuja samba ya customer wanaumia wa mama wazee wanapanda unaona kama pale pale tu wa mama wanaporoa pale pesa wananyanganywa pale sasa ni maendeleo kweli sema tungefukuzwa na njia taratibu yani tuambiwe mnaenda mahali fulani si kukuja mchanganyikane mahali na huyu uambiwi wewe uko hapa wewe uko hapa. Hii sako fulani inafaa kuwa hapa, hii inafaa kuwa hapa. Sasa tumechanganyikana kama mambuzi. Saba tunakaa kaa tunavutania hii mashimo, wewe unafaa unasema uko hapa, unasema ulikuja saa 11. Unajua sio mzuri. Gari ni rao zira madhaa maingi mũno na ungirora jamu rehana. Tũrao zira madhaa maingi mũno. Gari thia 3.5 kana 6.3. Ahuri biacara onao matitigitwo na thutha hatika-ini ino kuona ati onao watho uyu ni umahinyiriirie na njira itari njega. Ateja matingikinya ndakinya thaa thita na ndirĩ ndona mũteja ona ũmwe tondũ maragĩũkĩra kũ nĩ jamu kira handũ haiyũrĩte jamu matingĩkinya gũkũ. Tĩrĩrĩ, ta rĩu haha he mũtumia wahĩtũka, mũtumia mũkũrũ mũno, mũthuri ũngĩhĩtũka na mũndũ wake mũrwaru na megũthiaga thibitarĩ Kenyatta na manama aroria kana nĩ ekuona taxi tũkamũrona taxi ũramĩo yake ĩkũgera kũ ĩkũgera kũ. Koguo ona magĩthondekaga ũhoro wa kuga atĩ ngari ikinyage Ngara nĩ mamenyage kwĩna cionje gũkũ ona twarwaru kwĩna cionje gũkũ irauma kũrĩa irauma na irathiĩ wĩra taũni. Koguo gũthiĩ nĩ thĩna, kwĩna rwaru megwĩka atĩ andũ aitũ
kogo thirikari ino ri nitie gutweka thirikari ya itonga ona gukiri uguo gutikiagaga mundu ukugunika riria ndu wahanika konati andu aria marakiriria andu mirigo kuma thitije imwe nginyagi eriye ngi ni hindi marathukuma utagira ira marigiti guko ndu murigo darehe riu kai ithu mona ithu mona ithu ni mwaga fio tondu rona riu mirigo kuma kurari haga ciringi 50 ringi guthi handu hanini aria ngari irari riu haha ni kurehe na mbeca nyingi fio ri magata guo cino wa magana matatu Nakoni hara una igiathi na cingigana rimwe. Riu gucanio nene iri gatagate ga thirikari ya county ya Nairobi athi ahuri biashara undumwe na materefa aria moritie thirikari yabe irugamie mufango uyu nginyagia mitaratara mikinyaniru yabe yabiko. Gikuyu hwaine kuma county ya Nairobi mwena wa Ngara geto wanjiru wa Mora. Waambie tunaumia. Na tugethie na mbere okumurika ciegie okuini atirire muinge ukorirwo ugethie maguru kuingira gatagate ka muci munene wa Nairobi turia ni mena twa tutina tigwo na thutha na kuria makuriro magitharikira muinge na kumaya mwaneke wito wa mohoro irungu wa mwangi agitinda kuria muci munene wa Nairobi na agitureha riboti yo na no ino ha urire andu ingi muthi wa umuthi marokire kugika na guturulirwa ni rwawatho uria urekirirwo ni thirikari ya county ya Nairobi wa kuheria ngari cia ukui gatagate ka muci munene wa Nairobi andu igere maranirie na ceceni ya Gikuyu TV mugete uici muthi wa umuthi ni kundu ukioneka na njira nene muno makiria thitenji ni kure kuma na mugiginyano wa andu sasa tumechanganyikana kama mambuzi ukiangalia pale iko bilia wengi wameporo pale wanaporo masimu pesa wanakuja wakutulilia hapa juu sasa hata wizi itaongezeka huko barabara tukitokea usiku tutakuwa tunaenda aje hakuna security kwa hivyo rudisheni magari tupate security ile kitu kitumepata kidogo tuweze kusaidiana juu sasa hapa tumepata shida katika Kenya yetu ile kidogo mtu amebeba atakuwa anafuatwa na vijana wenye wako kazi kama mimi mama nafanyia watoto wangu sina mzee nakuta saa hii vitu zangu tuzanyaguliwa huko kwa barabara darashaine ino ya Ngara tulianime tukorirwo tukiamba hema mwena uyo uri tukuhagia ndore makuhuthagira daracheno mari mihango ini yao yao muthenya iho ere ona mahe mwerekera kuna andu aingi matiwe kuria ngari ciako irakuwira makiuga macungiriirwo ni kuhurithania mbogoro magietha o njira ya kuinuka kwao inyirikite muno tondu uguo tiguo marabati gubanga marabati gubanga mabe matuturire stage kwanza ene guo tuone kwa uitira andu ndake njuge kuma na uhoro wanjirie guko wa matatu guthamio town city center ni uhoro wa traffic tiguo muno makiria rimi na hau kazire me around in particular andu a matatu tondu nio tutegemeire we don't have any otherwise. Mbiso tunafukuza nyama kima mari tuna wateja wote wanajua mari wa customer wetu wanakuja. Samba ya customer wanaumia wa mama wazee. Wanapanda unaona kama pale. Pale tu. Wa mama wanaporoa pale pesa. Wananyanganywa pale. Ah doine Gikuyu TV. Liakuwa Nairobi wa Mwangi. Thank you muno makiria mwandeki wito wa mohoro Irungu wa Mwangi. Nodo wa report. Tukithina bene ati Koromirira githagathogo kia ukui kiria kirokire guku muci munene wa Nairobi Senator wa guku Nairobi Johnston Sakaja yandikithirie cira igotini ya kienda kurugamio watho wa kurigiriria matatu guku cikiingira Nairobi Sakaja andikithirie cira akiuga anyitite misektaini ya matatu matina kuruhanio uria kwagirire hari gukinyaniria watho ucio We'll seek for the court to compel for the plan to be done because it is something ideally that should have been done but it has not been done. Right. But number two, we have the Nairobi Regeneration team and the partnership between national government and county government. We'll tell them, incorporate other leaders. You cannot have a plan about the city and there is no MP of the city involved, there is no MCA involved, the senator is not involved and the county government just sends junior officers as representatives. It cannot work. So once that is done, then they'll be compelled to actually revive. Those things are, you know, and in this country we have the most amazing plans. They are just, you know, gathering dust in shelves. So we will compel them to be able to do that. We sit down, we find the resources to get it done. Unfortunately, some of us, our work is to legislate and to oversight, so we don't execute. But if we're executing, we'd call the meeting tomorrow. Na John Muga kiona andu ni marakigerera thina muritu makiria riria marakiambika thabari ni urake imagine kuma Ngara haria victory guthiginya tauni maguru nema yuma thabari daya na ringi na ringi ni wakimenya andu oko Nairobi matigo ikoragwo bagithie maguru kogwo ni makorwo makigieka muno na tuo turia ni menatuo twakorwo tukimabora okuigana na ndakeigwa ukiuga ni ukugura
katubi kaboda boda gagutwarage ku no kimenyage ginya nduthi stikigira korea cbd yego gatuthi kala kuwa mudu umwe gwishia ni karete kirio na gwishia ni wega kali kala de kena ko giogere gatuthi ni wa ugitukwa ku kidwaraga kuritagi kihota gukoro gikira hau ni mata gitigane na mautu muri kimage ni ate uria ware senator wa Machakos niwe Johnston Muthama ni uretie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kufuja bunge niguo kuhe akenya kanyaga guthura atongoria matari na ukoroku wa mbeca mĩario ĩno yũkĩte thutha wa abunge kwendekithia mongererwo mũcara kũrĩ augĩte rĩrĩa arĩ mbunge nĩwe watongoririe kambĩini ya abunge marĩhage igoti-inĩ igoti ũndũ ũrĩa ũtakoretwo ũkĩnyitwo guoko nĩ abunge aingĩ arĩa marĩ mbunge-inĩ wamefanya hesabu na wanasema ile pesa itoshi wanataka kuongezewa sasa ile mshahara milioni moja na laki mbili sijui iende milioni mbili na laki tano na watu walio wachakua ndio hawa wako hapa father anasema nilete rais Uhuru Kenyatta hapa angalau mpate barabara hii ya kuingia hapa tugithie na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya gũcagũra kũrĩ arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka-inĩ ũyũ magathiĩ thekondarĩ nĩ ĩkorirwo gĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa ũtabarĩri wa mũtaratara wa gĩthomo gĩa KICD gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mĩhang'o ĩno ĩkorirwo ĩkĩrugũrio nĩ minista wa gĩthomo nĩwe Amina Mohamed mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbũi wa Gakibe akiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũrehe riboti ĩyo na no ĩno haha thutha wa maumĩrĩra ma KCPE kwanĩrĩrwo rĩu arutwo nĩ matanyĩte gũkorwo makĩmenya thukuru cia sekondarĩ iria magũkorwo magĩthiĩ mweri wa Januari arutwo 31337 nĩo magũkorwo makĩona kanya mathukuru-inĩ ma gĩkĩro gĩa kĩbũrũri kana nĩmo national schools ũndũ ũrĩa wongererekete na gĩcunjĩ gĩa 5% ĩkĩringithanio na mwaka mũthiru kũrĩa arutwo 29212 nĩo monire kanya ga kũingĩra cukuru cia ngathĩ ya gĩkĩro gĩa kĩbũrũri nĩcio nationals Riboti ĩno ĩrerutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũthuura macukuru yonanĩtie atĩ kwĩna twanya makĩria ma mirioni ĩmwe thukuru-inĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe mathukuru ma gĩkĩro gĩa kĩbũrũri magũkorwo na kĩrathi kĩa arutwo 48 o ũndũ ũmwe na mathukuru ma kaunti handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Gakibe nĩ ngatho Wambũi wa Gakibe nĩ gũkorwo ũgĩtũthaganĩria riboti ĩyo na njĩra nyandandũku makĩria na ngona hau nĩho tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũgĩkunde tũmaĩ na ningĩ tũmũrĩke ũrĩa thũgũrĩ ĩtariĩ thoko-inĩ nĩ tũgũcokereria gwa kahinda gatarĩ coho